Yes, Mr. Kamau. Nĩ Good kwega mũno morning. rũcinĩ, Njoroge. Our word of the day comes from 1 Peter chapter 5, verse 6 to 7. Humble yourself, therefore, under the mighty hand of God, so that at the proper time he may exalt you, casting all your anxieties on him because he cares. Atĩ Peter wa mbere kamũhari gĩcigo gĩa 5 kamũhari ga 6 nginya 7, ũhoro wa kwĩnyihia, na twatũmĩrwo nĩ Dr. Paul Kibicho, QBE. IT. Na nĩ aingĩ mũno matũma, no ĩrĩa yakinya mbere nĩyo ya Dr. Paul Kibicho. Kibicho, professor. Good. Otherwise, Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ tũcenjagia. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Wathiĩ kũrĩa mĩharatĩ kũrĩa wanjirwo rĩga gũciarwo rĩ, ũkamera God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow, nĩ mũthenya mwega ũyũ, nĩ Thursday wa kana, mweri 25 wa gatano. Can we say it is the last Thursday of May? Ĩĩ, ĩno nĩyo ya Confidently. mũico, ĩĩ, tondũ ĩrĩa ĩngĩ gwakorwo kwĩ mweri 1. 1, mweri wa Juni. Koguo ĩno nĩ aramithi ya mũico ya mweri ũyũ wa gatano, mũthenya ũrĩa ngũrehe mami mwega studio. Mami mwega nĩ maitũ wa kaunti ya kũrĩa kũndũ ĩtagwo Nyandarua. Mheshimiwa Faith Wairimũ wa Gĩtaũ. Nĩwe twĩ nake ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ, tũkĩaria ma Nyandarua na ma kĩrĩma-inĩ. Mũndũ angĩkorwo na kĩũria egwĩka atĩa? No atũtũmĩre namba itũ ya SMS nĩ 22488, na no athiĩ nginya Facebook page itũ ya Inooro TV na ya Njoroge wa Gĩthĩnji, atũme ndũmĩrĩri yake hau, na agĩkorwo nginya na kawaru nĩ atũme guothe. Gũtirĩ kũndũ tũkoragwo tũtithutũkanagia. Nĩguo. Gũtirĩ gũthitũkania. Ndaikia ritho ngathĩti wa Daily Nation, ndakorwo kĩnjĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mega ma mũbango ũyũ President William Ruto naguo wa gwakĩra andũ nyũmba, na marĩa moru ona marĩa macong'i. He kĩndũ ngathĩti yeka wega, Kamau, nĩ yatũhe na njĩra hũthũ nĩgetha mũndũ ahote kũmenya mũbango wa nyũmba ũhana atĩa. Kwĩna maũndũ mega megiĩ nyũmba, kwĩna maũndũ mega moru megiĩ nyũmba kana mangĩrwo moru, na kwĩ mangĩ metagwo ugly. Macong'i. Ugly matikorwo me moru na matikorwo me mega, makorwo marĩ oho gĩtagatĩ-inĩ. Tũrerwo amwe arĩa mekũgunĩka mũno mũno na ũhoro ũyũ wa waki wa nyũmba rĩ, nĩ andũ arĩa metagwo real estate developers. Ũgĩkorwo nĩ gwaka wakaga nyũmba, kũrĩ andũ aingĩ mũno makaga manyũmba. Mekũgunĩka mũno tondũ rĩrĩ, na njĩra nguhĩ mũno, mũgũnda nĩ mekũheo nĩ thirikari for free. Wa gwaka nĩ mekũheo kĩndũ gĩtagwo gũthaĩrĩrwo magoti-inĩ. Aya nĩ megũcoka merwo atĩrĩrĩ, ũkĩrĩkia gwaka rĩ, nyũmba ĩyo rĩ, ĩna mũndũ ũkũgũra, ĩna mũndũ Market ĩho. ũkũingĩra. Market ĩho. Koguo angĩkorwo wĩra waku ũkorwo wĩ wa mĩako rĩ, wona wa contractwo nĩ thirikari rĩ, ũgoka ũkerwo tuge ta rĩu thi wake burati 20 Kĩbĩra, nĩ ũramenya atĩ burati icio ikĩrĩka rĩ, cina andũ, cina akombori, tondũ nĩkĩ andũ arĩa megũkorwo makĩoya nyũmba ici rĩ, nĩ niĩ nawe tũrĩrengagwo 3% ĩrĩa. Koguo thoko ya nyũmba ĩkuo. Ĩĩ, koguo gũtirĩ nyũmba ĩkaga mwene, ĩkaga mũikari. No rĩu hena andũ angĩ megũgĩte, andũ aya twandĩkĩtwo na arĩa matwandĩkĩte, tondũ nĩ tũkũrengwo 3% mũcara. Ũcoke ũrĩa ũkwandĩkĩte rĩ, ongerere 3%. Tuwe example, gũkũ gwitũ kwa Royal Media, Njoroge wa Gĩthĩnji ũrengwo 3% ya mũcara waku. Kambuni yaku ya Royal Media rĩ, yongerere o tacio. Okay, cioke 6%. Ĩĩ. Rĩu nona payslip yaku nĩ yahĩnja. Nĩ kũhĩnja hĩnja. Haya, nona Ona ya mũnyandĩki nĩ yahĩnja hĩnja. Ĩĩ, kanyamũ karĩa atigagia nako nĩ kahĩnja hĩnja, tondũ ta imagine rĩu kambuni ĩno yothe tũrĩ andũ hakuhĩ ngiri cigana ũna. Gũkũ kwandĩkĩtwo andũ 1300 roughly. Ĩĩ, imagine mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. We, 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 we. Rĩu tũrakĩrwo arĩa megũbaidika na arĩa mategũgĩbaidika, na hena maoni maheanĩtwo nĩ andũ. Hĩndĩ ya kũmũrũmũra nĩ tũrĩkinya ho tũigue andũ tofauti maroiga atĩa ũhoro wĩgiĩ mũbango ũyũ wa president. Azimio nĩ kĩ moiga? Azimio maraiga atĩrĩrĩ, tũraneana tũheana thikũ 6 marĩa kũhingia maũndũ maya tũmwĩrĩte ma kahinda-inĩ ga thikũ 6 rĩ, nĩ tũgũcoka maandamano. Kana tũgũcaria njĩra ingĩ cia kũgeria kũiguithia thirikari igua ũrĩa tũrenda, na maũndũ mamwe marĩa marenda nĩ marĩa makoretwo ho tene, tondũ warikana ira nĩ maraugĩte atĩ thirikari nĩ ĩronanirie, kana mwena wa thirikari nĩ ĩronanirie ndũrĩ na ngoro theru hĩndĩ ĩrĩa ũroka kwarĩrĩria maũndũ marĩa mabangĩte maranĩrie. No ũngĩthiĩ kũrĩa Kisii, kaunti ya Kisii, gwĩ cũcũ twarithagia nduthi. Cũcũ. Cũcũ wĩtagwo Ana Nyabũkĩ. Anna Nyaboke, the bodaboda granny of Kisii. Anna Nyaboke ena mĩaka 62, gũtirĩ ũndũ ateyoneire. Anna Nyaboke akuaga gĩthii na nduthi. Nena 62 years. Ena mĩaka 62, ahiũkaga na nduthi taũni ĩyo, reke ngwĩre. Akuaga andũ kũu na nduthi. Nĩ arĩga gũkua mũtumia wa gavana Simba Arati, na mũtumia wa gavana agĩkena mũno nĩ gũkuo nĩ cũcũ. Ĩĩ, cũcũ nake agĩkena mũno, ndamenyaga nũ arakua. Acokire gwĩtwo, akĩrwo, na wamenya ũcio nũ ũgũkuĩte? Mũtumia wa gavana. Haiya. Ĩĩ, ũgũkuĩte. Rĩu ũtũũro wa cũcũ ũgagĩthiĩ ũguo ũgĩcenjagia. Cũcũ nĩ mũkenu mũno. Cũcũ ndathomire, ndoĩ cukuru nĩ kuga atĩa, ndoĩ kĩrathi kĩhana atĩa. No nĩ arethũkũmĩra mbeca ciake. Rĩu arera atumia atĩrĩrĩ, tiga gũikara nyũmba ĩ, atĩ gũtirĩ wĩra, tiga kũruga cang'a. O ĩtokora nĩ kũruga cang'a. Na ĩrugwo nĩ atumia, ũthũkie ciana, oya ĩka kaũndũ kangĩ kangĩkũhe kĩ. Cũcũ wa mĩaka 62. Ĩ, atwarithagia nduthi kũrĩa gĩthii, etagwo Anna Nyaboke. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩthiĩ gĩthii nĩ arĩ tũkue i. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩthiĩ gĩthii tũrĩmwĩra tũrĩmũcaria tũkue. Arurumagia nduthi, nduthi ĩrurumaga atĩa? Hum. Ĩĩ, grun, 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 grun. Ndũramenya hau ndũkinyagwo haha ũguo. By then ndigũtwarithia nduthi, we nĩũĩ? Aca, aca, ndio niĩ ndiĩ. Rĩu no ũngĩtũruta gũtwarithia nduthi. Niĩ ndikwenda, niĩ ndikwenda kũmenya nduthi. Oe, haya. Haya, tũthiĩ ngathĩti ya The Standard, nayo ĩratwĩra atĩrĩrĩ, he ũndũ, he mũhuhu ũraumĩrĩte atĩ thirikari ya China nĩ ĩrĩga gwĩtagwo kudukua, udukuzi, gũthoga mĩtambo itũ. Ah, wagĩthĩnji nĩ ũiguaga ndeto cia gwethererwo. Tiga ũguo kwanja, ona kĩrĩa gĩatũma ndege gũcitindĩrĩra mũno na ũritũ rĩ, nĩ ũrĩa China Embassy spokesperson arauga. Araugire the said false report is groundless, Nĩ ndeto itarĩ na nĩ cia mũhuhu itarĩ na njĩra, far-fetched and sheer nonsense. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mandĩke ciugo nditũ ũguo? Cia nĩ sheer wana nonsense. Nĩ wana, nĩ ũhoro ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ, nĩ ũhoro ona ũtagĩrĩire gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo i na ũrĩa kĩrigwo makĩrwo andĩka wake korwo nĩ mara ehe, then ehe, any attempt nĩ ĩrarĩ kĩ? To sow discord between China and Kenya is doomed to failure. Nĩ ta mũndũ ũrendaga kũhũrithania bũrũri wa Kenya na bũrũri wa China. Ũndũ ũngĩ wĩkĩrirwo ngathĩti-inĩ ĩno rĩ, nĩ ũhoro wa president nĩ arera maministers ake, we wenda kũngumania ungumania, no nĩ ha? Nĩ haku mwande wanyitwo nĩwe, ti ithuĩ. Ti rũrĩrĩ, ti thirikari. Acha, nĩwe mũndũ kĩũmbe. Kanyoni gakwa wĩhithahithe. Na wanyitwo ndũrĩ wakwa. Ndũrĩ wakwa. Mwĩroreri, karibu sana, aranĩria na ithuĩ, 2248 nĩyo namba ya SMS. Nĩ ithaa rĩa 2:00 gũkorwo na ndagĩtarĩ Ann Kamunge, tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, tũkũrora nĩkĩ andũ macokete aranjĩrĩ. Nĩ tũkwarĩria ũhoro wa andũ kũganda mwĩrĩ, ũkaigua mwĩrĩ wĩ mũgandu na kũigua rĩngĩ mahĩndĩ magĩtura. Etagwo Dr. Ann Kamunge, nĩwe tũgũkorwo nake ithaa rĩa 2:00. Koguo no reke nyambe njũkĩre na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Caitani nĩ akũndora mũgongo. Nĩguo kĩganda. Mũgongo ũyũ rĩ. Tũitĩkire, tũitĩkire gũitĩka. Aca, mũgongo ndũrakeka. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance rĩu ĩrenda mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Anne Nderitu atige wĩra nĩ ũndũ wa gũkindĩra itua rĩa kũhamũrithia ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremia Kioni na mwahũ wake kuma kĩama-inĩ gĩkĩ na njĩra ĩna ũcuke. Azimio yugĩte atĩ Nderitu athogete rekondi cia kĩama gũkinyanĩria ikinya rĩa kũhagũra ũtongoria wa tene wa Jubilee, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho, na igũrũ rĩa gũtiga wĩra arendwo ahingũrĩrwo thitango. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wawerũ wa Nyambura. Mũtumia ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũnyabara ciama cia ũteti gũkũ bũrũri-inĩ na mũrũgamĩrĩre wacio Anne Nderitu rĩu nĩwe ũikarĩirio rũgĩo-inĩ rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, akĩorotwo nĩ gũkindĩra itua rĩa kũhagũra ũtongoria wa tene wa Jubilee na njĩra ĩno cuke. The Registrar of Political Parties, Mrs. Anne Nderitu, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. Mwandĩkithia wa ciama cia ũteti augĩte atĩ matua ma mũcemanio wa Jubilee ma kiumia gĩkĩ matirĩ na ũritũ wa watho tondũ makindĩrirwo nĩ ajumbe a kĩama thutha wa kanjũ ya wathani kũmahĩtũkia ĩtarĩ na ithabu rĩrĩa rĩagĩrĩire. Itua rĩrĩ rĩkindĩrĩte Wanjirũ Wacege na kanini kega ta mũtongoria wa kĩama na mwandĩki. Ready. No Azimio ĩroiga atĩ marũa ma mwandĩkithia wa ciama cia ũteti marĩa mararathimire itua rĩa kũhagũra ũtongoria wa tene wa Jubilee maronania mandĩkirwo tarĩki 19 ĩndĩ matũmĩirwo kĩoni hwaĩ-inĩ wa thaa 1:04 tarĩki 22 kũhĩtũkĩra email, na mwandĩkithia wa ciama cia ũteti aroiga atĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3 ndararĩ na ihinda rĩa kũmatwara kũrĩ kĩama kĩa Jubilee. Mũthenya ũcio nĩguo kĩgomano kĩrĩa gĩatongoragio nĩ president wa kana Uhuru Kenyatta gĩatabanirio. Falsifying government documents is a criminal offense. And this lady is clearly guilty of criminal offense. She has continued to falsify those documents, and that is what has sustained this unnecessary coup attempt that you see that have become part of our entertainment every day. No mwandĩkithia wa ciama cia ũteti agĩcokia thitango cia Azimio anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ mwena aranyita mbaru gĩthagathago-inĩ gĩa ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, na kĩrĩa ekĩte nĩ kũrũmĩrĩra watho gũtuithania ndũgamano ĩno ũndũ ũrĩa nĩ wĩra wake. Ndĩritũ ongereire atĩ gũtirĩ hĩndĩ wĩra wake ũngĩkenia andũ othe, akiuga atĩ andũ arĩa maramũkĩrĩra kahinda-inĩ gaka nĩo mamũtũgagĩria nĩ itemi rĩake harĩ kũhĩtũkia mawatho ma ciama cia ũteti marĩa matemeire njĩra ũthondeki wa ngwatanĩro ya Azimio mwaka mũhĩtũku, na arĩa mamũkagĩrĩra hĩndĩ ĩyo nĩo me thirikari-inĩ kahinda-inĩ gaka, na arĩa rĩu arerwo atĩ nĩo maramwatha ahahũre Jubilee. Anne Nderitu no longer enjoys the confidence of her clans, who are political parties, and whom by her mandate she's supposed to strengthen, not to weaken as she is doing. Na gũtirĩ igoti tũtarĩthiĩ kũmenyerera kĩama kĩa Jubilee. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ atĩ hatirĩ ũndũ watho-inĩ tũtekĩte. O ũguo tũtarĩ na inegene, ona mangĩgeria marĩkũ, rĩu no magerie kuoya kĩama na hinya, no gũtirĩ hĩndĩ gĩkauma harĩa kĩrĩ. Gũtigithia tharĩkĩra cia kĩama kĩa Jubilee nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maracũngĩrĩirie Azimio yeherere metha ya mĩario ya ũiguano kwa ihinda rĩa thikũ 7, nĩnyitĩrĩire atĩ ĩno nĩ njama njarie ya gũcokia bũrũri wathani-inĩ wa kĩama kĩmwe, ũndũ ũrĩa atongoria aya meranĩire atĩ matigwĩtĩkĩra ũkinyanĩre. And has given authority to our team in the bipartisan talks to issue a notice of dissolution of the talks in the event that Kenya Kwanza will not publicly accede to the interim measures within 6 days in line with the provisions of the framework agreement. This notice ends on Tuesday next week. Thabarĩ ya kunĩra njara mũkana wa thikũ 7 ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩkĩambĩrĩria, maitho motheru marongoreirio harĩ thirikari kuona kana nĩ kũgũagũa na ĩcoke metha-inĩ ya mĩario ya ũiguano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura. Thirikari nene nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtetera mũbango wayo wa kũrenga a Kenya gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana kĩa mĩcara yao nĩguo kũiga kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia raithi. Maabitha ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ mathiĩte na mbere na gũthaitha a Kenya metĩkĩre mũbango ũyũ, makiuga nĩ ũgũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra hamwe na kũhe ũikaro arĩa matarĩ. Akenya ikĩro itiganĩte nao mathiĩte na mbere na gũtũngia mũbango ũyũ ũregani mũnene, makiuga atĩ nĩ ũkuongerera Akenya mũrigo mũritũ rĩrĩ mahatĩrĩirio nĩ magoti na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Maabitha a ngathĩ nene thirikari-inĩ matongoretio nĩ President William Ruto mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria Akenya mũbango-inĩ wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria thirikari ĩraka na itanya rĩa kũrenga Akenya gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana kĩa mĩcara yao kũhũra mũbango ũyũ njeki. Ũmũthĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa waki Charles Hinga na mwaria wa thingira wa Iregi Hussein Mohammed magĩte na gĩikaro na andĩki a mohoro gũtĩtĩrithia mũbango wa thirikari wa kũrenga Kenya mbeca, ũndũ ũrĩa thirikari ĩrũmĩte kĩni ndĩracoka na thutha. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtikũrutwo na kwĩyendera, ĩndĩ no mũhaka mũndũ wothe mwandĩke arengwo gĩcunjĩ kĩa 3 kĩa mũcara wake. So the proposed contribution is 3% of an employee's salary, with the employer matching it, but it will be capped at a maximum for any one individual. It will be capped at a maximum of 2,500 shillings a month, with exit provisions in the 7th year of contribution. It is a mandatory contribution by employer and employee, and as Hussein has said, we have capped it at 2,500. So the highest earning Kenyan will only pay 2,500 shillings. Majority of Kenyans will pay 1,000 and below. That's number one. But then we pull our money together. Hinga augĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩa o mũhaka nĩ gĩgũtigĩrĩra thirikari ĩrĩ na kĩgĩna kĩiganu kĩa waki wa manyũmba nĩguo ĩhote kũgucĩrĩria aigithia na kũmaiguithia ĩrĩ na ũhoti wa kũmarĩha marĩkia gwaka manyũmba. We are able to go out there to the market and we call investors and we tell them the Kenyan government is providing land at no cost, like I have done in Park Road, for Kenyans to own homes. The Kenyan government is committed to bring infrastructure to that site. The Kenyan government is prepared to take away all these costs of approval. All I want you to do is bring your money, build those houses en masse, and then when you finish building those houses, give me the keys, I pay you, you go. Hinga arauga mũndũ ũrĩ na nyũmba yake na ndarenda ĩngĩ no andĩkithie ciana ciake nĩguo ikagunĩka na nyũmba ĩrĩa ĩgũkorwo akĩrĩhĩra, na akorwo ti ũguo acokerio mbeca ciake hamwe na maciaro thutha wa mĩaka 7. That money that you're contributing, you can confer it to your child. Even the child who is like my daughter, my firstborn daughter turned 15 last week. I can confer that benefit to her so that by the time she gets to 18, she can have a unit. Hinga aringithanĩtie kĩgĩna gĩkĩ kĩa waki wa manyũmba na igoti rĩrĩa rĩrĩhagio maguta, akiuga nĩrĩo rĩhotithĩtie thirikari gwaka barabara kũndũ gũtiganĩte. Hinga anĩrĩire thirikari nĩyorotete mĩgũnda 524 kaunti-inĩ ciothe 47 kũrĩa nyũmba icio igwakwo, o kaunti ĩkĩrĩgĩrĩrwo kwamũkĩra nyũmba 200 itĩna-inĩ rĩa mbere. Minista wa mĩgũnda na waki wa manyũmba Zachary Njeru icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa athũrimĩte waki wa nyũmba cia mũthemba ũyũ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya athaithĩte Akenya kũhĩmbĩria mũbango ũyũ wa thirikari agĩtĩtĩrithia nĩ ũkũgacĩrithia mĩikarĩre ya Akenya na kũmba mĩeke kĩhĩri ya mawĩra. Ti mbeca cikũrĩra, nĩ mbeca cigũkorwo cigĩteithĩrĩria mũno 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 brothers na sisters aitũ arĩa nĩ andũ a thĩ, tũhote kuona atĩ nao nĩ makũkorwo magĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta andũ. Njeru augĩte thirikari ya Kenya Kwanza yakĩte nyũmba 33,000 cia thogora wa thĩ gũkinyĩria rĩu. Iribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Wega mũno Mwangi wa Maina. Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩarutĩire mũkana ateti na ahũri biacara amwe a kaunti cia Bomet na Kericho arĩa akiuga nĩo maracogera mũingĩ wa kaunti icio igĩrĩ mathũkangie indo cia kambuni cia ũrĩmi wa macani iria ikoragwo kaunti-inĩ icio igĩrĩ. Kindiki arauga atĩ mĩrũrũngano ya aikari magĩtetia kambuni icio ndĩgwĩtĩkĩrio kuona nĩ ĩgurarĩtie nginyagia maabitha a borithi ĩkahinga ũthĩi na gũcina indo cia kambuni icio. Gũkinyagia rĩu andũ 24 nĩ maikĩtio ngono kũrũmĩrĩra ũthũkangia wa mĩgũnda ĩno. Harũn Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Macini ĩno ya kũgetha macani ya kambuni ya Ekatera ĩrĩa yamundirio mwaki nĩ aikari a Kericho nĩyo ya ica ikuhĩ gũtũngio hathara ya mũng'ethanĩro wa aikari a Kericho na Bomet magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa kambuni cia kĩmabũrũri iria ikũragia macani kaunti-inĩ icio igĩrĩ, makiuga kambuni icio iramabuta wĩra na wĩra wao ũkarutwo nĩ macini icio. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro na akĩaria arĩ Keses kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩarutĩire mũkana ateti amwe na ahũri a biacara amwe a Bomet na Kericho akiuga nĩo maracogera mũingĩ ũcio ũtabanie ũthũkangia ũcio rĩrĩ andũ 24 marĩkĩtie gũikio ngono nĩ gũcogera. Ona gavana wa Bomet nĩetĩkanĩtie na mũrũgamo ũyũ wa Kindiki. The value of compromised assets as a result of these security challenges is estimated at approximately 50 million Kenya shillings and an additional 120 million Kenya shillings in 4.5 million kilos of green leaf lost. Part of the problem that we have is leadership. The way we talk to our young people, we are encouraging them to engage in violence. And therefore, all political leaders who are inciting people to violence in this area, to attack private property, whatever the grievances, we will take stern action against them, firm and decisive action to prevent the country from sliding into anarchy. Maabithaa atandatũ a borithi nĩ magurarĩirio nditimũrano-inĩ icio kiumia gĩthiru iria ciarĩ Bomet, nyanake igĩtharĩkĩra kambuni ya James Finleys. Maabithaa angĩ atano, mwandĩki ũmwe wa mohoro na mwanake ũmwe makĩgurario mĩrũrũngano-inĩ ya Jumatatũ, biacara cigĩthũkangio taũni-inĩ ya Brook, Kericho, na ũthii barabara-inĩ ya Kericho na Ikuru ũgĩtharario. Ekatera Tea Kenya PLC is extremely concerned about the recent developments surrounding its tea operations in Kericho and Bomet counties. The safety of their people is of paramount importance to them. So they have suspended their operations until the law enforcement agencies can confirm that it is safe to resume their activities. Our economy is hailing, and our president is busy running all over the world, shopping for friends who can invest in our country, looking for partnership, and it is quite unfortunate. We have contained the situation. We have instructed the Regional Security and Intelligence team in Rift Valley to camp in the South Rift until that matter is contained permanently. Gũkinyĩria rĩu kũringana na thirikari, macini 9 cia kũgetha macani nĩ cimundĩtio mwaki nĩ aikari a kaunti icio igĩrĩ. Rĩrĩ thirikari ĩririkanĩtie mũingĩ atĩ mĩrũrũngano nĩ ũgwati harĩ watho na no nginya ĩthire. No na gũkĩrĩ ũguo, thirikari yugĩte nĩ gũteithĩrĩria aruti wĩra ene kambuni icio cia macani na thirikari cia kaunti icio cierĩ gwetha kĩhonia na njĩra ya mĩario no ti ũthũkangia na ngũĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na nĩ ngwenda twambe tũikĩrie tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia atĩ President William Ruto nĩ augĩte atĩ kwanjĩrĩria mweri wa 9 mwaka ũyũ nĩ gũkorwo na wandĩkithia mwerũ wa ciana ciothe iria ciaciarwo nĩgetha igĩe na namba ya mwanya ĩrĩa ĩrĩhũthagĩra mũtũrĩre-inĩ wao. Thaici nĩtũkũmenyithia twacokereria, reke twambe tũikĩrie. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Tũgĩkũrehera marĩa matinda, marĩa mekuo na marĩa megũka. Na to ũguo tu, tũkĩrĩrĩmbũra ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ na mũno makĩria marĩa makoretwo makĩhinya mũkenya harĩa hothe arũma. Cemanagia na ithuĩ niĩ Wangeci wa Mũriũki na niĩ Michael Jenga o mũthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. President William Ruto augĩte gũkinyia mweri wa 9 mwaka ũyũ thirikari nĩ ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria mũtaratara mwerũ wa kwandĩkithia ciana ciothe iria iraciarwo na gũcihe namba ya mwanya ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga gũtambũra mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake wothe. Ruto arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa 7 kĩa ID4 Africa kĩrĩa kĩrarongoreirie ũtambũri na wandĩkithia wa andũ othe nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kate Muthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũratũmenyithia ici. Mwena wa South C county-inĩ ya Nairobi nĩ kwĩkereka rĩa mũgwanja rĩa kĩgomano gĩa thikũ 3 kĩa ID for Africa rĩratabanĩrio rĩkĩrehe hamwe ajumbe makĩria ma 1,000 a mabũrũri ngũrani nĩguo kwarĩrĩria bata wa kwandĩkithia andũ. To validly constitute government, we need an accurate idea of how many voters, how many people, how have they voted, so that we can effectively deliver public services and make it possible for citizens to explore opportunities and also deliver public goods. Ruto augĩte mũtaratara mwerũ wa thirikari wa kwandĩkithia ciana rĩrĩa ciaciarwo na gũcihe namba ya mwanya ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo gũcitambũrithia mũtũrĩre-inĩ wao wothe ĩkambĩrĩria kũheanwo mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ. The new system must be able to assign unique personal identification numbers at birth to all persons born in Kenya, upgrade the current national identity card into a national digital identity management system. President oho augĩte thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kuongerera namba ya motungata ma mũingĩ marĩa makoragwo mũtambo-inĩ wa eCitizen, ũndũ ũrĩa ũkũhũra njeki ũheani wa motungata ma mũingĩ o hamwe na kũhũrana na ungumania. All services that government of Kenya provides, and I think we have identified close to 7,000 services, all of them should be available on a digital platform by the end of this year, so that citizens, from the comfort of their homes or their offices, can interact with government, can access government services in an efficient, effective, timely manner without unnecessary bureaucracy. Nĩ kĩgomano kĩrehete hamwe ajumbe 1850 kuma mabũrũri 50 na nĩkĩo President William Ruto ahũthĩrĩte mweke wa kĩgomano gĩkĩ kũria aigithia kuma mabũrũri macio 50 metĩkĩre kũhe ayuthi a gũkũ bũrũri-inĩ mweke wa kuonania gĩthomo kĩrĩa mahotete kwĩgwatĩra kĩgiĩ ũthundũri wa indo itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa South C county-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatetirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ guo nĩ mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Inooro rũcinĩ, o harĩa hothe ũrĩ ngakwĩra good morning. Ũrĩa wothe ũreka, ko nĩ mwana ũraharĩria, ko nĩ hĩndĩ ũraharĩria gũthiĩ wĩra wetereire magathĩti, ngakwĩra good morning, good morning. Maina wa Dave wa Gatũkũyũ geithĩka mũno, Pastor Theuri wa Gĩcũkĩ, na ngwĩraga wĩ harĩa Kayole mĩhang'o stage. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na harĩa Pastor Theuri Gĩcũkĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkũhota gũthiĩ harĩa Kombo Mũnyĩrĩ, wanyonera muthuri ucio gwitwo Macharia wa Amazing, kamũgeithagia mũno, nĩ mũrata wakwa mũno wa kuma kũrĩa kũndũ Kĩharu. Haya, mũndũ gwitwo Lois Ngugi nĩ geithĩka mũno, kwĩ Muthoni Ribon, Samuel Maina Mataiga geithĩka mũno Samuel Maina, na wandirikania andũ erĩ njũĩ metagwo Samuel Maina, gwĩ Samuel Maina Kang'ethia na gwĩ Samuel Maina San. Inyuĩ erĩ geithĩka inyuothe hatarĩ gũcagũra. Jesi Shaka geithĩka, mũndũ ũgwĩtwo Masu wa Mũgĩ na mũndũ ũgwĩtwo Tito Jenkins wakwa Mwangi. Judlin Muso ũranjĩra good morning, no gekĩra kaimoji kega mũno hau, kega mũno. Haya, mũndũ gwĩtwo Peris wa Rũgũrũ geithĩka, Esther Kimani geithĩka wĩ kuo mĩtambo-inĩ, Ngash Njega wa Ngash Morgan wa Njaiga geithĩka wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩgoro Gatanga, onawe nĩ ndakuona. Ingĩthiĩ njĩra ya harĩa ya Kawaru nĩ gũkora andũ maigana ũna acio, tondũ ndahutia nĩ a kũrĩa Facebook, nĩ gũkora mũndũ ũgwĩtwo Ngĩgĩ wa Kĩnyaite kũrĩa Ndaraca geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Martin Karũgũ wa Kagwathi geithĩka mũno mũno mũno, Mwarimũ Macharia wa gĩcagi-inĩ kũrĩa Mũrũka Kandara geithĩka mũno, ũraiga wetereire kũigua magathĩti. Na kũu Mũrũka ngwĩraga area ĩyo ya kuma Makenji, wona mũthuri ũgwĩtwo Inyathi Ũkibe, salimia ye sana. Wona mũthuri waikũrũka na harĩa andũ etagwo Gatumbo, wanyona mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Mbũrũ wa Wanja Mũini, salimia yeye sana. Na wakinyona Moses wa Rũkĩra, onake mũgeithie mwena ũcio wa Kandara. Njũgũna wa kũrĩa kana Njũgũna wa Rũnana wĩ kũrĩa Kiambu County Council kana Kiambu County Government, geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Rũnana wĩ harĩa handũ hegwĩtwo kana kũrĩa thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu. Mwarimu Eston geithĩka na ũkageithio mũtumia waku nĩwe Kate Eston kũrĩa Nice Rice Millers, na ngo wagweta Nice ndaririkana Nice Digital ũngeithĩrie Njirũ Mkombozi. Charles wa Sabasaba geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Mwai wa Gĩteru geithĩka mũno, raiga kũu no maũndũ mothe no thayũ. Wanjunje geithĩka mũno mũno, ndĩrakuona na ũranjĩra mwĩna mitha ya kũrĩa kwanyu mũciĩ, mweri 3 mweri ũyũ ũkĩte wa 6 Kwanjĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Geithĩka mũno wa Juja na ũngethanĩrie mũno ũcio wa Gĩthĩga. Kamau, ndĩ na ndagĩka 2 ciaku, ũhutie andũ maigana ũna nĩgetha tũcokererie na ngathĩti. Thank you mũno. Na niĩ na gĩtĩo kĩnene rĩ, ngwenda nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ, nĩ ũndũ wa arĩa metereire magathĩti, tũthiĩ mburĩki nĩgetha twacokererie na ngathĩti nĩ ũndũ wao. Gĩtũmi namba 2, nĩ ndĩrenda time nyingĩ ya Nyandarua. Twĩna mami mwega nĩ aroka. Kuma kũrĩ Koguo, Nyandarua. Nĩ ũndũ wa itũmi icio cierĩ, na gĩtĩo kĩnene, njĩtĩkĩria niĩ ndikahutie message. Tũikĩrie, twacokereria rĩ, tũmuramure ngathĩti nĩ ũndũ arĩa macietereire nĩ aingĩ, na nĩ ndĩrenda mathaa maingĩ ma Nyandarua. Ndanyita. I oblige. Nĩguo. Na wona Mama Leleto ũmũgeithie. Mama Leleto. Mama Leleto. Wapi? Leta. Mama Leleto. Could have done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now, you get nothing. Follow the story of Yokubu, who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, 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 please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Uba wako magini kupatiana story na tu suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Ĩ hihi nĩ ũĩ Dairy Meal ya gĩkĩro kĩega nĩ ĩbatiĩ gũteithĩrĩria kuongerera iria ng'ombe-inĩ yaku kwa ihinda iraya na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta milk fever, amu ĩna minerals na extra vitamins. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩ ũndũ wa ũingĩ wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwĩtia ndume na ihenya, kwoguo ĩgakũhe njaũ o mwaka na ng'ombe yaku ĩgaikara ĩrĩ na riri na mwĩrĩ mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ĩroneka nduka-inĩ ya irio cia mahiũ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Reke ngwĩte, reke ngwĩte. Ĩ nĩkĩ mũretha tondũ ndacemania na inyuĩ na gũkũ kĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ĩ hihi he andũ tũngĩgũra mburoti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkai ngamuonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care, mũndũ wothe ũgũrĩte mburoti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ, tũtinangĩtie, tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695, nakuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tũcerera Ruiru Town Great Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhithia. Mbia. Madam, ndagũthaitha ume. Tarĩ kĩ? Tarora, ndĩna mbia. Waruta mbia kũ? Ĩyo nĩ thiri. Hĩndĩ ciothe ndiagaga mbia. Reke ngĩkwĩra mũtumia waku ecirĩtie nĩ cira rĩega mũno. Akauga kĩrega biũ. Mbeca ciakwa iria oete rĩ, ĩno menya ndĩrenjokeria. Rĩera-inĩ na nĩ wega twanjie na ngathĩti ya Daily Nation. Na ngĩgĩthiĩ arĩa mandĩkaga ngathĩti ĩno ta Simon Shiuri. Na ngathĩti ĩno ĩroire mũbango wa President William Ruto wa manyũmba. Ĩrathũrima mawega, ĩramaiga harĩa. Ĩracoka ĩrathũrima maũru, ĩramaiga harĩa. Na rĩu nĩmo tũkwĩra mwĩroreri etuĩre itua. Twanjie na wega kana ũru? Tũrĩkaga twambĩrĩrie na mawega ma mũbango wa nyũmba. Angĩkorwo mũndũ nĩ ekwenda kũnyita na reke ũmũthĩ ona ithuĩ tũthomere o haha Kamau, tondũ ona ithuĩ tũtimoĩ, tiguo? Tũthomere o haha. Wega ũmwe wa ũhoro ũyũ wa nyũmba kana mũbango president enaguo rĩ, nĩ atĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa mĩako nĩ mekũgunĩka mũno. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa industry ya real estate ta our friend Kahũra. Ona njago njago ndigro. One. Acio nĩ andũ a kũgũra mĩgũnda magaka. Ĩĩ, andũ acio nĩ mekũgunĩka tondũ mekũheo mĩgũnda ya gwaka free nĩ thirikari. Hakinya nĩ igoti, kwĩna ndĩciĩte thaĩrĩra kũrĩa igoti-inĩ ũrĩa ũciĩtaga ũhoro wĩgiĩ indo cia gwaka. Ĩĩ, ta rĩu angorwo nĩ ũrenda gwaka, ũkerwo cuma nĩ ũkũhũthahũthĩrio thogora, nĩ ũkwehererio thogora, kana maũndũ marĩa ma ũritũ wa mĩako ta ma approval, nona ma approval me mbeca nyingĩ mũno metagio, icio nĩ ũkwehererio. Haya, warĩkia gwaka nyũmba ĩno rĩ, nĩ kuona mũndũ gũtirĩ nyũmba Ĩna mũgũri hau hau. Mũgũri e hau. Ah, tondũ mũgũri ũyũ aragarantwo nĩ thirikari, tondũ thirikari nĩ ĩratũrenga mbeca, koguo ti thirikari mũkuona ĩgĩaka, nĩ mawĩra ĩkũheana nyũmba ciakwo. Ti thirikari ĩraka. Aca, hatirĩ andũ gakora GK irũgamĩte hau atĩ nĩo Kana ũkore ma-supervisor. minister na gabirũ. Aca, aca, nĩ mawĩra mekũheanwo. Okorwo nĩ ũrĩ kambuni ya mĩako rĩ, ũkũheo wĩra wake nyũmba, wĩra aka burati ta rĩu Ngiri nĩro- ĩmwe. tauni ĩno njĩrwo njake burati ta 500 Rũirũ. Nona rĩu ingĩaka icio niĩ ndoimĩra, eh? Ah, na niĩ ti nĩ ngwaka na niĩ ndigwetha aki nĩ wĩra wakwa githĩ to gũthiĩ kũcũthĩrĩria. Na rĩu koguo nĩ kĩndũ kĩngĩkorwo na ripple effect. One agũri a nyũmba ici kana aikari a nyũmba mekuo, tondũ ũnyihu wa nyũmba Kenya wĩ igũrũ mũno, andũ aingĩ Kenya matirĩ nyũmba ciao. Ndĩramakire mũno, no nĩ tũronire nĩ 3% makona nyũmba njega, ĩngĩrwo nyũmba njega ya ũikaro. 95% ya akenya matirĩ gwa gũikara, nĩ gwa gũkombora, nĩ gũkombora gũkorwo makomborete. Bengi nayo rĩ, no ĩkũgunĩka. Bengi nacio ĩragunĩka na kĩndũ kĩretwo assurance, atĩ mbeca tũngĩoya twake nĩ tũgakũrĩha tondũ nĩ tũrarenga andũ. Koguo thirikari kĩrĩa ĩracaria nĩ capital. Capital, ĩ nĩ akĩrĩ mbeca ĩtarĩ. Oh, nĩ ĩrenda gwaka no ndĩrĩ mbia. Ĩ, haya, mũndũ ũcio ũngĩ ũgũteithĩka rĩ, nĩ mũ SME ũyũ tũreonire ira akĩrwo nĩ ekũrĩha 5,000. Rĩu aya nĩo megũ supply indo iria ciakaga ta mĩrango, ndirica, nĩ mekuona mũndũ othe kwanja arĩa macinagĩrĩra indo ta macinagĩrĩra mĩrango na ndirica rĩ, na ngiriro rĩ, na icicio rĩ, na gwĩkĩra tairo rĩ, na kũhaka rangi rĩ, acio mawĩra marĩa mekuona nĩ mawĩra matahana. Ĩno nĩ thoko njerũ, acio me wĩra. Andũ arĩa mekuoya nyũmba ici rĩ, nĩ megũkenera kĩndũ kĩretwo njoherera ya thĩ, ĩ mbeca iria Mũndũ mũndũ ũgwĩtĩkĩra kuoya ĩ mortgage, tondũ no nginya ũkĩoya ĩ mortgage. Ĩĩ, ũkũrĩa na interest nini mũno. Haya, mĩaka 7 yathira ũrerwo atĩa? No woe mbeca ciaku angĩkorwo ndũkwenda nyũmba. Mbeca iria tũgũkorwo tũrengetwo mĩaka 7 ĩgĩthira rĩ, no ũthiĩ ũmere na mbia ciakwa. Niĩ ndarĩ na nyũmba yakwa, ndikwenda nyũmba icio cianyu. Macio nĩ ma wega, eke tũke maũru. Nĩ wega kũrora ũndũ na mĩena yerĩ. Ũru ũrĩa mũnene biũ biũ nĩ kũrengwo mbeca ciakwa 3%. That is the workers basic pay to be deducted 3% monthly, thus reduced take home. Rĩu kĩrĩa ndĩrainũkagia mũciĩ, nĩ ngũremwo nĩ gwĩka maũndũ makwa mũciĩ, nĩ ngũbocwo kũnyihanyihia mahũthĩro ma gwakwa mũciĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ na ndiraũbangĩire. Ũrĩa twandĩkĩte kana andĩkani aitũ marĩrutagwo na 3%. Ũndũ ũrĩa ũgũtũma acio matwandĩkĩte mabute amwe nĩgetha mahote kũrĩhĩra arĩa angĩ 3%. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ we woya nyũmba, ũngĩaga kũhingia ũrĩa mwarĩkanĩra ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma ihinda iraya, ĩ tondũ nyũmba ĩno ndũrakĩrĩha na o rĩmwe, ũkũrĩha na ihinda iraya, ũngĩkaremererwo nĩ ũgũtunywo. No kũingatwo ũkaingatwo, be thrown out. Nĩ ũgũtunywo No nyũmba. ũtunywo nyũmba ĩyo, ndiũ kana nĩ ũgacokeria kĩrĩa ũgakorwo ũrutĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ mũru nĩ atĩ ithuĩ twandĩkĩtwo no tũgĩre mbeca iria tũrutĩte thutha wa mĩaka 7, no mũtwandĩki ndangĩcokerio. Ũrĩa twandĩkĩte ndangĩhota kũruta mbeca ciake. Ĩĩ, koguo cia andĩkani nĩ cianyua maĩ, no nĩ ciakwa no njokerio. Thirikari Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, we wandĩkanĩte wĩrwo nĩ ũkũrengwo mbia na itigacoka rĩ, githĩ ndũkũrega? Nĩ ũkũrega, of course. Thirikari ĩrĩhũthĩraga ciringi 36 birioni o mwaka kũgũra nyũmba handũ-inĩ ha aruti ayo a wĩra. Tũthiĩ page 6. Handũ-inĩ ha aruti ayo a wĩra, thirikari ĩrĩhũthĩra 36 billion. Rĩu ha page 6 nĩ mwandĩki ũrageretie gũtũringithanĩria mabũrũri marĩa maneka ũndũ ta ũyũ na magatoria. Tũrerwo bũrũri wa Singapore. Ĩĩ, kũu nĩ njũĩ wega biũ biũ biũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nyũmba. Gwekire ũguo ĩ nĩ ngathĩti ĩroiga ĩ hĩndĩ kwarĩ na ithagathago na kũu Asia, andũ aingĩ nĩ morĩire bũrũri wa Singapore. Bũrũri ũkĩiyũra andũ na gũkĩanjia gwakwo ma slums. Ene bũrũri makiuga aca, andũ aya mokire o kuma maroka marorĩra gwitũ rĩ, tũtikũingata, no andũ areke twĩcirie ũrĩa mangĩgĩa na kĩ na nyũmba ũikaro. Gũkĩanjio kĩndũ kĩretwo Housing Development Bond in 1960, ĩrĩa yakĩire andũ atĩ ũmũthĩ ũyũ 90% kana gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa andũ arĩa maikaraga bũrũri wa Singapore maikaraga nyũmba ciakĩtwo nĩ thirikari. Ĩĩ, na iroragwo nĩ thirikari, na maũndũ mothe mekagwo nyũmba icio nĩ thirikari. Akenya matiganĩte nĩ marahũngagwo mahũri. Mbere hau America mageririe mũbango ta ũcio. Ta thoma, in the US however. In the US, however, a housing program that began about 2 decades ago backfired and collapsed the global economy after a decision to cut interest rates to give citizens access to cheap mortgages and encouraged reckless lending. Nĩ gwathire gwĩkwa mũbango to nĩ wageretio America, ũkĩringa thĩ, ũkĩharagana. Kĩharagana. Andũ Haya. matiganĩte no tue mawoni mao harĩa igũrũ. No twanjĩrĩrie wathoma, twanjĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Hilda Yona wa kuma Mombatha. The proposed deductions are quite in order. Araiga mũbango ũyũ wa gwaka nyũmba nĩ mwega. As a mother, I think about the future. Even if you'll not be there, your dependents will enjoy the house. Niĩ ndĩ ta mũciari ndĩrarora maica mokĩte, ndikũrora ũmũthĩ, ndĩrarora ciana ciakwa no cigunĩke kana njiarwa citũ nĩ ikagunĩka na nyũmba ta ici. Peter Mweru kwao nĩ Meru. Niĩ ndira support, ndĩ Peter Mweru. There have always been corruption scandals in the other funds that it has been tasked to manage. Ĩni kũratuĩka thĩna nĩ rĩrĩ, ithuĩ ndĩrwo mbeca ciakwa no ndĩcie thutha wa mĩaka 7, ingĩgakora nĩ ciarĩirwo. Haya, Alice Kering nĩ wa kuma Keses. I'm not salaried, but I fully support. We ti mwandĩke mũcara wa mweri, no nĩ aranyita mbaru ũhoro ũyũ. Tondũ rĩrĩ, wona twarengwo mbeca ithuĩ twandĩkĩtwo rĩ, mũrĩmi nĩ egũkorwo na kanya ga gũthũkũma kĩndũ, tondũ kũrĩa mĩako-inĩ rĩ, githĩ gũtirĩrĩagwo? Ĩ tarĩu Keses ũyũ Alice Kering ararora rĩrĩ, ararora kamweke ga gũtwara irio, to supply food for the construction site, na reke ngwĩre, gũtwara irio kũu site-inĩ icio no ũthũkũme mbeca nyingĩ mũno, Kamau. Tarĩu angĩkorwo kũrakwo nyũmba ĩtĩkaga mwaka mũgima, ĩtiguo nyũmba ĩthiĩte kahora mũno kana ĩthiĩte Hena steadily, mbeca hena rĩ. mbeca mwaka mũgima nĩ mũiganu. Mwaka nĩ mũiganu ũrĩkie gwaka. Wĩna kĩbarũa kĩa o mũthenya kĩa mwaka mũgima, nĩ ũkũhota gũthũkũma kanyamũ geka gegũhota gũgũteithia ningĩ gwĩka kaũndũ kangĩ. David Line nĩ wa kuma Elbagon. Arauga, "I don't agree with the housing fund. The government should build and complete them without charging for any fee. Then negotiate with those interested." Ĩni thirikari tondũ no yote kwĩgũithĩria maũndũ ma approval na kĩ na kĩ na kĩ rĩ, ĩcarie mbeca yake, ĩcoke yenderie andũ nyũmba. Haya, tũrĩkie na mũndũ ũretwo Nancy Rigare kuma Gĩthumo. Arauga atĩa? Nancy Rigare, tathoma na gĩthũngũ ndaũre. "The whole idea about the housing fund is not clear. Kwĩna nduma nyingĩ mũno ĩgiĩ ũhoro wa nyũmba ici. The government should tell us exactly how is the program going to benefit the ordinary mwananchi." Thirikari no nginya tarĩrie atĩ niĩ ndĩ ta mwananchi wa kawaida ngũgunĩka atĩa na mũbango ũcio wa nyũmba. Tũthiĩ page 4. Azimio nĩ mararirie mũthenya wa ira, matongoretio nĩ Raila Odinga. Nĩguo. Na marauga no meherere mĩario ĩno. Ona maranjĩtie kwaria o iyo, ira nĩ kuongerera marongereire iyo, maugĩte atĩrĩrĩ, nĩ mekweherera tondũ marona thirikari ndĩ na guoko gũtheru. Ira maraugire atĩa? Ira maraugire atĩrĩrĩ, macemania marĩ othe, thĩinĩ wa statement ĩrĩa ĩrathomirwo nĩ Eugene Wamalwa, maraugire angĩkorwo thirikari marora nĩ marona thirikari ĩno ti serious na kũrora maũndũ marĩa ma bata Azimio ĩrehete, ta kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Njoroge, indo cina goro. Ĩĩ, indo ciĩna goro. Mũtu wĩna goro, cukari nĩ wagĩire goro, ngwĩciria ona andũ aingĩ rĩu matinyua cukari. Haya, ũhoro wĩgiĩ kũhingũra server cia IEBC, ũhoro wĩgiĩ kũmbwo wega na rĩngĩ kwa kamĩtĩ ya IEBC, na matige gũtonyerera ciama iria ingĩ cia ũteti ta ũrĩa tũrona kwa Jubilee kũratonyererwo rĩu. Makauga maũndũ macio mothe nĩ maronania thirikari ti serious, tondũ ndĩrahingia, ndĩreka, ndĩrathĩka, ndĩraigua ũrĩa ĩrerwo nĩyo. Ũguo maheana kiumia kĩmwe, nĩguo matukũ 6 ciathira rĩ, thirikari ĩtarĩ ĩrahingia ũmwe wa macio rĩ, ngwĩciria Azimio nĩ ĩgũcoka bara. Na ndonire nĩ marenda kũhinyĩrĩria rĩrĩ, nĩ marongereire kaũndũ gaka ka kĩama kĩa Jubilee ho. Ũndũ wa Jubilee nĩ waririkana nĩ maraiga nĩ marendekithia nginya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anne Nderitu ehere. Ehere. Kwanja marenda ehere wabici, arabu marauga atĩrĩrĩ, kwĩna njama ĩrathugundwo ya ũrĩa mwena wa thirikari ũngĩkorwo na ambunge aingĩ, nĩkĩo ũrona magũragwo. Kana maretonya thirikari-inĩ me mũng'ethanĩro nĩgetha gũcenjio gatiba. Kwĩna njama ya gũcenjia gatiba nĩgetha ĩke maũndũ merĩ. Tweherie term limit cia president, rĩu president akorwo egũthurwo nginya Kona anoge. president wa maisha. Ĩĩ, coke tũnine devolution, tweherie ma counties, tũcoke ũrĩa twarĩ tene. Na githĩ maũndũ to nginya mekwo na referendum? Ĩĩ, no ĩĩ, ĩhĩ, atĩ no mekĩrwo mbunge. Mwena wa thirikari ũngĩkorwo na mbunge aingĩ, rĩu nĩ maretigĩra ũguo. Ya. Okay. Tũthi cũcũ atũkue na nduthi page 3. Page 3 ya ngathĩti ya Daily Nation nĩ cũcũ. Tũrathiĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Gĩthii kũrĩa tũrakora cũcũ ũretwo Miss Nyaboke. Anna Nyaboke rĩ, nĩ wa mĩaka 62. Ũtirĩ ũrirũ atonete. Onete maingĩ nĩguo arauga. Arauga she has lived the life of the hard knocks. Hard knocks. Maisha maritũ. Ũtũũro mũritũ ũrĩa ũinagĩrwo nĩ mũrata waku. Kariũki wa Kĩarũtara. Yes. And Shosho is not afraid to roll down her sleeves and get her hands dirty in order to provide for herself and her loved ones. Cũcũ ũyũ atwarithagia nduthi kũrĩa kaunti ya Kisii, wĩra ũrĩa mũno mũno ũrutagwo nĩ arũme. Cũcũ ũyũ nĩ nyina wa mwana ũmwe na nowe tu so mũtumia ũrĩa ũtwarithagia nduthi the entire Bonchari constituency in Kisii County. Nowe mũtumia kana nowe cũcũ? Mũtumia, female boda boda rider. Other than gũkorwo nĩwe mũtumia ũrĩa mũkũrũ wĩ nduthi-inĩ Kenya ng'ima, kũrĩa korwo nowe mũtumia ũrĩa ũtwarithagia nduthi. Cũcũ arauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno tũrarĩ na thigũkũ ĩno ya kana mũthenya wa gũkũngũĩra atumia. Atumia rĩ, nĩ akuire mũtumia wa gavana wa Kisii, Simba Arati. Nowe ndamenyaga. Ndamenya akua mũtumia wa gavana na magĩthiĩ kĩwanja kĩa Nyanturago. Hĩ, akĩhũrĩrwo thimũ nĩ MCA akĩmwĩra, no amenya ũrakuire mũtumia wa gavana. Na ndũroĩ. Na ndamenyaga. No nĩ wega. Cũcũ akĩhahũka akĩrĩgwo, kai ndakuĩte mũndũ mũnene ũguo. Kaba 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 na ngwĩhoka mũtumia Arati nĩ amũikirie kanyamũ kega. Oh, of course, na no nginya gĩke atĩ na aramũtambũra. Nĩ aretĩtwo nginya kũu wabici, aragĩtambũrwo mũno, arakenerwo mũno. Ah, oh, ĩĩ. Rĩu cũcũ arera atumia arĩa angĩ marugaga cang'a atĩrĩrĩ, kumbe cang'a ĩrugagwo nĩ atumia. Ĩni. Na nĩo matũciaraga. Ĩni. Ndĩciragia cang'a ĩrugagwo nĩ arũme. Kaingĩ cang'a ĩrugagwo nĩ atumia. Atumia, na ndangĩigua thithi na thoni ĩkĩnyuo nĩ mwana ndĩciragia atumia metha. Nĩ marĩ. Tondũ nĩo matũciarĩte. Amwe arĩa ma reke twarie ma harĩ. Ndangĩigua akĩhe mwana wene kĩndũ kĩũru. Nĩ njũru, nĩ handũ hakoragwo ga thin line karĩrĩ. Kwĩ ciana ireretwo na cang'a ĩyo, ciana nyingĩ ikũrĩte nginya igatuĩka andũ atongoria nene gũkũ, ireretwo na cang'a, na cang'a ĩyo kũrĩ andũ ĩthũkĩtie. Nĩ handũ ũrigagwo ũngĩoya mũrũgamo we ndũngĩhota kuoya mũrũgamo. Rĩu cũcũ arauga we akoragwo biacara-inĩ ĩno ya bodaboda, atwarithagia nduthi nĩgetha a inspire atumia arĩa marugaga cang'a matigane nayo, matigane na wĩra ũcio mũru, mamenye atĩ kwĩ wĩra ũngĩ mũtumia angĩruta na athũkũme to kũrugĩra ciana ciene cang'a. Na kaĩ nĩ athũkũmaga ĩ, cũcũ nĩ araikara wega. Nacio nyanake cia kũrĩa gĩthii iramwĩra ega kĩogoteba, tigana na wĩra ũyũ nĩ ũkũrire. Aramerire ndarĩ kũndũ arathiĩ. Ĩĩ, ndiĩ kuga ndirĩ kũndũ ngũthiĩ nake gĩthii ngiuga atĩ no nyendete andũ a gĩthii. Nyonaga ta tũrĩ aitũ tarĩ tũrĩ amwe. Gĩthii nĩ Bantu. Nĩ Bantus, oh, tondũ ona akĩaria rĩ, he ciugo ũngĩigua. Ona kĩrĩa cikaga rĩngĩ nĩ ũgakora kiugo kĩrĩa gĩthii kĩra ũrĩa kĩramina rĩ nĩ gĩa Gĩkũyũ, no ũrĩa kĩramini tiguo kĩramini gũkũ. Ta rĩu he ũndũ njiguaga makĩũrania, inkĩũgũteba. Ĩĩ, nĩkĩo kuga. Buyande. Ĩĩ, buyande. Ũkaigua era mũndũ kwa irire. Ĩĩ, kwa irire nĩ ta gũtukire. Nĩ ta gũtukire. Ĩĩ, nĩ kũirire, no na ithuĩ tugaga nĩ kwaura, nĩ kũrire, nĩ kũirire. Ĩĩ, kwa irire. Ĩĩ, buyande bio maũndũ ta macio. Mageithanagia atĩa? Mageithanagia rĩrĩ, bwakire. Gwakire. O nĩ gũkĩire. Nĩ ta gũkĩire. Ĩĩ, ta ngĩciria gũkĩire, gwakire. Ehe. No nĩ marĩ kaũndũ mongagĩrĩra kamũgambo kao gagacekeha kidogo. Gwakire. Na nĩ arakari. Ĩĩ, hakũrakara. Nĩ gĩthii na Mĩrũ nĩ ũndũ nĩ hakuhĩ ũndũ mũnene, no menya no Bantus. Ĩĩ, nĩ Bantus, nĩ aitũ na nĩ andũ ega. Rĩu tũkoragwo Bantus, twĩ Gĩthii, twĩ Gĩkũyũ, Gĩthii, Baruya, ona Baruya nĩ Bantus. Ikamba, Mijikenda. Ĩĩ, Mijikenda rĩu ti Ataita na Wadawi, nĩo Wadawida. Ĩĩ, andũ a Coast. Tũkoragwo Bantu nĩ aingĩ. Bantu ngwĩciria nĩo aingĩ Kenya. Bantu ona ingĩnyitana rĩ, nĩ ũhoro mũnene tondũ tataramũnyitanĩte Gĩkũyũ, Baruya, Gĩthii Ĩtiguo na ndendaga. Mijikenda na Gema. Akĩrĩ guo ndendaga. Andũ acio mangĩnyitana nĩ ũhoro mũnene. Niĩ ndũire nyendaga ũguo tondũ rĩrĩ mũkoragwo kĩndũ gĩtagwo siasa cianyu nĩ cia production. Nĩ cia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Yeah. Na Production, gũkũria. Ũciarithania. Ĩyo nĩyo siasa ya Bantus. Aya angĩ nĩ kũrĩ pastoralists nĩa acio metagwo Arĩithia- Cushites. Cushites, eh. Na nĩ gũkĩrĩ Nilotes. Nilotes na menya nacio igaganĩtio maita matatũ. Nĩ kũrĩ plain, nĩ kũrĩ river lake, na nĩ kũrĩ acio angĩ Highlands. Highlands. Nilotes. Highland nĩ Kalenjins. Plain nĩ Maathai. Maathai. River nĩ River Lake nĩ ya Jaluo nĩ ũguo. Luos. Cushites nao nĩ Kwarĩ Rendile Borana na angĩ metagwo kwarĩ Rendile aya na gũkũ North Eastern. Borana. Acio. Ĩtiguo? Anjũrĩ ya Kĩmira. Nĩ nywele nyeu nyeu nye nyepesi. Ya Kĩmira. Ya Kĩmira. Mami ametaga andũ a njuĩrĩ ya Kĩmira. Othe nĩ wega. Rĩu kĩrĩa kĩngenagia rĩ, twekĩra bũrũri witũ wa Kenya harĩa mabu-inĩ ya Kenya, they are all Kenyans. We are all Kenyans. Rũgama page 2. Page 2, yes. Kamau kwĩna kĩndũ kĩũkĩte na airĩtu aingĩ nĩ marakua. By the way, I've noted young people are dying. Ciana nyingĩ nĩ irakua na tũraria ũhoro wa anake na airĩtu. Anake a university, mwanake mũnini mũno na mwanake mũirĩtu. Ũyũ nĩ mũirĩtu ũrakuire ũretwo Ann Kambura. Ann Kambura rĩ, nĩ wa kũrĩa kũrĩtagwo Tharaka Nithi. Tamaka erire mamu wao atĩ athiĩ gũkĩndwo. Athiĩ gũkĩndwo agĩthiĩ na agĩgĩkĩndwo. Agĩcoka akĩaga rĩu aracokire kuoneka e mũkuũ. Oi my. Kairĩtu kanini na nĩ ka mũmwe, nyina ndarĩ mwana ũngĩ. Oi Ngai. Na Sometimes atĩ nĩ karanyitĩtwo. Ona ngathĩti ĩrandĩka ends in rape and murder. Karĩ kara prepare gũcoka thukuru the following day. Na gũtirĩ kĩndũ kĩ kĩeha Kamau ta mwana imĩte mũciari akona mwana nĩ acomoka ngĩti-inĩ athiĩ saluni gũkĩndwo na akamwĩra tondũ ndĩracoka thukuru rũciũ. Mũciari agagĩeterera mwarĩ na mwarĩ ndegũcoka. Mathiĩ kũrĩa kũhũragĩrwo egũthiaga gũkĩndwo makerwo nĩ okire na akĩndwo na ima. Kumbe akĩinũka rĩ, Acemania na imaramari. Njangiri cia arũme. Kwĩna kĩeha mũno. Tũthiĩ Haya, page 10. Rũgama page 12. Nona ũhoro wa mĩako ndũrendwo nĩ andũ aya a kĩrĩa ũhoro wa finance bill, sorry, andũ a cuma. Andũ a cuma na thimiti matirenda ũhoro wa finance bill ĩno ĩroka tondũ marauga bũrũri ũyũ nĩ ũgũthĩna. Maũndũ maya president arendekithia thĩinĩ wa finance bill 2023 nĩ megũtũma andũ more Kenya. Andũ arĩa metagwo investors nĩ megũthiĩ mabũrũri mangĩ kũruta wĩra kuo. Gũkũ nĩ kũgĩire goro mũno. Ndĩrakwĩra angorwo gwĩ kĩndũ kĩna goro, thimiti na cuma. There will be flight by multinational companies. Nĩ kambuni ikoragwo nĩ kũruta wĩra gũkũ Kenya. Na mũkana ũcio ti niĩ ndikerwo nĩ niĩ, warutwo nĩ mũndũ mũnene mũno ũretwo Anthony Mwangi, nĩwe Kenya Association of Manufacturers Chief Executive Officer. Niĩ no nyende mũndũ ta ũyũ oke haha. Tũkũmwetha. Aretwo? Aretwo Anthony Mwangi. Mũndũ wĩna namba ya mũthuri ũcio Anthony Mwangi, CEO wa KAM, Kenya Association of Manufacturers. Oke nĩgetha tũrore manufacturers nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, tondũ kũu nĩkuo tũngĩonera indo. Kambuni ĩmwe ĩthondekaga cuma kũrĩa Thika rĩ, ĩretwo Blue Nile Rolling Mills. Ĩrauga wona export levy yarehwo, export levy nĩ igoti rĩa gũtũma cuma nja, export ĩtigũtũma nja. Export nĩ kwendia. Rĩongererwo cuma nĩ ĩkũritũha na kambuni ĩno ĩkũrĩa Thika ĩrauga ta rĩu mwaka wa 2022 nĩ marĩhire igoti rĩa 1 billion shillings. Rĩu no mahingire. Ndĩngĩ make sense. Ndĩngĩ make sense gũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio wĩ gũkũ Kenya hatirĩ kĩndũ Tondũ ũrathũkũma. Ũngĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ na ũrĩa thirikari cia mabũrũri marĩa mangĩ ireka, ngwĩciria thirikari itũ no nginya ĩgũithagũithie magoti marĩa ĩrahũra ahũri biacara, especially andũ arĩa a manufacturing. Tondũ kwĩna thĩna nĩ kũritũ, no tweterere mĩaka ĩngĩ ĩrĩ kwambe bũrũri wambe wagagĩre, twambe twĩhũnie. Tondũ ta rĩu nĩwona, tũragiana na igoti, coka tũkagiana na gĩa kũrĩa. Yeah. Tũthiĩ page 23 kũrĩa Meru. Habari ya asubuhi watu wa Meru. Watu wa Meru mugeni. Page 23 wa Meru tena wa MC wa Meru wamesema wata impeach governor. Na macokerera kaundu karia gakwenda kweheria Kawira Mwangaza governor wao. Mtondo ni aregire guthoma na ria mbere. Governor Kawira Mwangaza. MCA wa Meru wametishia kumung'atua. Kumng'atua ama kumng'oa mamlakani. Mamlakani. Na governor Kawira niĩ nĩ ngũmũria yũmie biũ. Tondũ nĩ arahũrwo nginya nĩ senator wa Meru. Senator Kathuri Murungi uria wa gakobia karia ii he gakobia kiraga gakoragwo ka green kana ka blue aikara agicenjagia eh na ambunge a Kihiri marathia mutumia uyu muno gavana. Riu MCA marauga twacoka wiki ĩno ĩngĩ tũkũhũra gavana mũno atĩ tondũ nĩ agĩte mũtugo wa dictator. Ndarĩ acenjia nĩ aregire kũgarũrĩra kuma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. They accused the governor of using her executives to undermine and vilify the deputy governor and intimidating county staff. Rĩu nĩ maroria deputy president Rigathi wa Gachagua tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwe wahonokirie Kawĩra Mwangaza acoke okuo rĩngĩ Meru arĩrie gavana Kawĩra. Kawĩra arĩrie ma MCA. Deputy president Rigathi wa Gachagua rĩ athiĩ arĩrie gavana o rĩngĩ nĩ nĩwe wamateithirie magĩnina ngucanio acoke okuo ndakanoge tondũ marauga no ma aga kwarĩrio na igue no mekũmweheria. Tio marie na gavana aca deputy president arie na gavana. Deputy president wite gavana kuria gwaku office kana uthio Meru na githi gutirathi gutina kigomano gigukorwo Meru the deputy president ni arabanga guthii kuria mwena wa Meru kwaraniria na kigogona kigomano gia kahua. Deputy president wathi kwaria maundu megie kahua ri wite gavana wa Meru kando umwire ti kwega tondu kuratuka gavana uyu utongoria wake ni wa kugayania andu divisive na kuhura githuri. Gavana Kawira Mwangaza MCA marauga ni mekumu na rita riri ndio uria guguthie no igue kwarituha turikie na uria kuona ndirona undu ungi wa ndirona hena undu ungi tutigetie no turikirie hau nigetha ithirwa njira umuthi niwenda guikara muno Nyandarua. Ni ngwenda kahinda kau ga kuroranga maundu ma kaunti ya Nyandarua na ni ngwenda andu a Nyandarua munjire na 2248 tuna mami mwega Mheshimiwa Faith wa elimu wa gĩtaũ rũcinĩ rũrũ. No na no tambia thi page ya mũico umanire pwanyu no umanire witu wa Kiambu wa Muratha. Oh aya Ann Wanjikũ wa Muratha. Ann Wanjikũ Muratha karĩ kĩ ũtandehagira haha no akĩigua Ann nĩ nĩ athika page ya mũico. Page ya mũico arimũ a junior high school nĩ marareha thĩna merwo atĩa? They'll be paid by next week. Kwina assurance mwalimu wa junior high kuma gwi PS wa githomo Belio Kipsang ati ni mukurihwo mushara wanyu by next week na mugatwira kana ni murarihirwo na mwarihwo ni undu witu nitukunegana nginya murihwo ni ithuĩ twaririe arimũ mwenye ni ithuĩ twamuteteire haha. Arimũ a junior high you be paid Sunday no na gwikinya kiumia hwaini mwaka ũmwe na mbia bas na mutwire cioka kahe mwarimu wina thire waku. Twacokereria na the Standard. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina caretaker na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me ma gũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makũrũmbũĩtie, twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warranty ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra oda yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spa Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Muthenya wa gatano tariki 26 wetano mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makinyita ũgeni Kĩnyua wa Iratũ kuma Maono Lands Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Maridadi Motors ndamamenyeire TV-inĩ na ngĩambia kũigithia nao na rĩu nĩ njigithĩtie nao mĩaka 6. Mũbango wa kuonjorithia na Maridadi Motors nĩ ũhotithĩtie kũgũra kĩea gĩkĩ na gwaka nyũmba ĩno na noguo ũhotithagia kũrĩha school fees na kũboost biashara na rent. Ingĩra mũndũ wothe wĩna mbeca ciake cia ũkũrũ-inĩ kana savings ciake na nĩ arenda kuonaga umithio aikinyie Maridadi Motors tondũ nĩ ehokeku. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke wabici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. Wewe ni maridadi. Mwega mwiroreri njĩtagwo Karangu wa Mũraya na rĩu no wĩgĩre na rwĩmbo rũrũ rwa ngenete ngĩkũgoca thimũ-inĩ yaku. Ũrabatara o kũhihinya star 860 star 280 hash. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Good. Rĩu rĩ. Yes. Major Samuel wa ng'ombe wa Gatumbĩro tetũ kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ arakena mũno nĩ ũrĩa tũramuramura magathĩti na tũkĩmwĩra ti ndio wega Major Samuel wa ng'ombe wa Gatumbĩro tetũ Nyĩrĩ. My brother geithia kana ũtindie wega nĩ akena nĩ ngathĩti ĩyo. He mũirĩtu wĩtagwo Wambo Kenya. Wambo Kenya aratwĩra atwĩra mena mamu na baba wao metagwo Kinyanjui harĩa Toro, Kinyanjui Toro aka baba na mama Wambo Kenya. Ajira aratwĩra mena aciari ake. Nĩ wega ũguo. Na nĩ wega mũno Wambo Kenya, salimika sana. Asante. Thank you. Na mweci nĩ akinya mami mwega gũkũ kuma kũrĩa Nyandarua. Kahũra rĩ Fred rĩ nĩ anyandĩkĩra message anjĩra ithe ndwake mwanya Fred Kahũra. Kahũra. Mena mũndũ ũgwĩtwo Martin Kamau. Martin Kamau tũtirĩ nake wa Farm Hold nake gũkũira. Na mena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Anne wa Chosen Soil. Me handũ makĩrorera marĩ atatũ marerorera Inoro rũcinĩ. Thank you so much the team. Thank you. Thank you. Yes, tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. Ina ndeto ici yandĩka page 1 ndĩrona tarĩ cia mwetherero. Tondũ nĩ ndeto irareganĩrwo nacio nĩ mũcaina atĩ China nĩ matonyire mĩtambo-inĩ itũ kana nĩ mageretie gũtonya kuo na makiuma na ndeto makĩrora kana no tũhote twĩna ũhoti wa kũrĩha thirĩ wao. Nĩ ta ũrĩa mũndũ angĩũka wa igoti rĩaku anjie kũrora kana wĩna mbia tondũ wĩna thirĩ wake. Atĩ nĩ matonyire kana nĩ mageretie gũtonya office of the president makĩgeria gũthiĩ thebo ya bũrũri kũrĩa Treasury kũrora kana twĩ kanyamũ. Mũcaina agĩthiĩ kwa foreign affairs o kũtũrora ũrĩa tũikaire nĩwe ũcio agĩthiĩ nginya kwa National Intelligence Service rĩu hau ngekĩra nganja. Ona nĩ hau ndekĩra nganja atĩ nĩ athire nginya Ministry of Defence ngekĩra nganja. Nĩ ũrĩ wathũkĩrwo nĩ ngari yaku ĩna kwa jeshi ona ũtuĩka ndagĩũkire we mwenyewe nĩ mĩtambo atĩ akĩhũthĩraga atĩ agĩtonya nginya Ministry of Information agĩthiĩ nginya kũrora ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩ twĩna thirĩ wake mũingĩ mũno. Mũcaina ĩratũrora nginya kana nĩ no tũthire no tũhote gũikara andũ tũkwa twĩna mĩaka mĩingĩ ya gũtũra tũhote kũrĩha thirĩ. One mũcaina agĩthiĩ kwa mĩgũnda hihi nĩ ũrĩkũ angĩtaha. Atĩ mũcaina nĩwe ũcio agĩthiĩ kwa interior agĩthiĩ nginya counter terrorism center. Rĩu rĩ ũhoro ũcio ũraumire na andũ metagwo Reuters no mũcaina nĩ aracokirie ndenda gũthomera ũrĩa mũcaina araugire. Nĩho ndĩ ona ndathiĩ nginya ndetwara nginya page 4. The said false report is groundless. Ndĩrĩ na mũthingi. Far-fetched and sheer nonsense. Nĩ mũndũ ũrendaga kũhana ta angĩhũrithania Kenya na bũrũri wa China. Any attempt to sow discord between China and Kenya is doomed to fail. Yeah. Nĩ ona ndigũciaria rĩngĩ tondũ nĩ cia mwetherero. Nĩguo. Tũthiĩ page 6. Atumia arĩa ahiku, good morning. Good morning mũndũ wothe mũhiku. Nĩo metagwo goat wife. Goat wife. Atumia a mbũri. Good morning. Nona atumia a mbũri. Nona mũirĩtu wothe, mwana wothe wa mũirĩtu waciarirwo na akĩhika, ena right ya gũcoka kwao na aga indo cia baba wao. Kwa ihĩĩ cianyu? Yes. Ihĩĩ iria mũciaranĩirwo nacio, angĩkorwo nĩ wahikire, ĩĩ, no ũcoke kwanyu na ũgaĩrwo. Na ũgae. Ta rĩu Macĩ witũ, Macĩ wa Njirũ wa Ndĩri, tũgeithĩka wĩ Lake View na Ikuru, no ũke gwitũ tũkũgaĩre. Mĩrĩ witũ wa mĩrĩ heta ũcio nĩ witũ. Ĩĩ. Nĩ ahikire Ikinũ. Ikinũ. No acoke gwitũ na agaĩrwo. No kũringa kũringa mũrĩmo. Egũkorwo hau ngemwa na agaĩrwo. Ĩĩ, indo cia gĩthĩnji ti ciaku, cia baba wanyu. Agae. Agae. Nĩ igoti rĩraigire, ti ithuĩ. Ĩĩ, na igoti rĩrauga nĩ unconstitutional to deny ciana cia irĩtu indo cia ithe. Mwana wothe no agae kĩndũ gĩa ithe. Yes, cokai na mũciĩ angĩkorwo nĩ wahikire, ũthiĩ ũgaĩrwo. Kwanja angĩkorwo kũrĩa waimĩte nĩ kũrĩ kanyamũ, thiĩ. Mũgũnda nĩ ũgaĩrwo rĩngĩ. Nĩguo mũgũnda ũcio nĩ ũigĩrwo metha-inĩ. Nĩ igoti rĩu. Nĩ igoti rĩu, na rĩu nĩ unconstitutional kũima mwana wa mũirĩtu indo cia baba wao. Nĩ maũndũ outdated and discriminatory nĩguo rĩtamũkagwo. Mwana wa mũirĩtu Njoroge rĩu kwanyu nĩ megũka, your sisters wĩna igana? Ndĩna ũmwe. I only have one sister. Wĩna bahati, nĩ anga nĩ ana. Ĩĩ. Nĩ egũka agae na mũkũgaya equally. Ithuĩ kũrĩa ahikĩte no tũgae? Aca. Na kũrĩa ahikĩte nakuo gũkĩra airĩtu. Angĩkorwo kũrĩa ahikĩte kwĩna indo gũkĩra kũrĩa aimĩte. Rĩu nĩ mũnyaka wake, nĩ mũnyaka Niĩ no wake. ngae kũrĩa ndagũrana? Aca, hau. Haya. Mũtumia waku wĩtuo ũkĩgaya koguo kwao. Mũirĩtu ekũgaya kwao na agae gwitũ. Yes, ehe, mũtumia waku rĩ, egũthiĩ kwao aheo indo nĩguo. Akĩrĩ gũtwara tũtwaraga kwao. No nĩ waigua, akorwo mamu ena mũgũnda, aciari mena mũgũnda, ena right ya kũgaĩrwo mũgũnda icio akĩrĩ ciake, akĩgaĩrwo igoti nĩguo ũrĩoiga. Agae na kũrĩa. Ĩĩ. Koguo nĩ ũrĩkoraga mũthuri Kamau, niĩ ngahikania, ngacoka tũgathiaga kũrĩma mũgũnda wa mũtumia ĩĩ ũrĩa agaĩirwo. Ũrĩa agaĩirwo hatirĩ na thĩna. Na no twake gathũnũ hau. Aya, ndũngĩgĩaka ningĩ. Wakĩgaya wake. Ndũĩ no mwendie. Ndũngĩendia. Nĩkĩ wakĩheo akĩrĩ gwaku no wauga ndũngĩendia? Rĩu ndĩo nĩ thĩna, ndĩna mũgũnda gwa kwendia nĩkĩ? He, ta twĩre mwĩroreri, ũrona atĩa we? Ti ũrĩa mwĩroreri arona, nĩ ũrĩa igoti rĩratuire. Mwana wa mũirĩtu Nĩ itua rĩrĩ rĩ nĩ rĩgũkorwo na implications. Tũtirarega itua nĩ rĩratuirwo, but there will be implications. Maũndũ mau marenda kũrehe atĩ culture, watho nĩ mũritũ gũkĩra culture. Ĩ, watho ũrũgĩte ũndũire. Yes, haha hatirĩ ũhoro wa ũndũire, tondũ ona jaji, igua, Justice Anthony Murima ruled that traditional cultures which make it taboo for married women to return to their homes to claim their father's property is outdated. Maũndũ marĩa makoretwo mekuo ma ũndũire makuga atĩ nĩ mũgiro mũtumia gũcoka kũrĩa aimĩte akaheo mũgũnda nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Yes, mwana wothe wa mũirĩtu ũhikĩte no ũcoke kwanyu ũgaĩrwo. Anake arĩa monaga mwarĩ wa nyina okĩte na thome makanjia kuoya hiũ. Mũkũrũtũnga rĩu. Nĩ nĩguo gwĩkagwo. Ĩĩ, kwa andũ mahana ũguo. Ta rĩu mũtumia angĩthiĩ ingatwo kũrĩa ahikĩte, kana ona ige nĩ ekwenda gũka kũgĩra kĩndũ gũkũ, na rĩu no ũkoraga kaingĩ, ũkoraga mũthuri, kaingĩ athuri arĩa akũrũ, tondũ kaingĩ onaga mũirĩtu wake nĩ arĩ na kĩhĩ gĩtuĩtwo we rĩ, nĩkĩo onaga kĩagaĩrwo handũ. No rĩu kũratuĩka rĩu mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio wathiĩ kũrĩa athiĩ ahika, igai rĩake rĩrĩ oho kũringana na Aya. watho wa igoti. Kĩũria kĩrĩa ũkũragia rĩ, ndona anja. He further upheld a finding by the Court of Appeal that there is no justification to deny a married woman her father's land on assumption that married daughters should forego their father's inheritance because they will enjoy inheritance of the husband's side of the family. Kuga atĩ mũirĩtu nĩ akagaĩrwo kũrĩa ahika rĩ, kana nĩ akagaĩrwo indo cia mũthuriwe kũrĩa ahika rĩ, ti kũgiria, gũtigirĩtie mũtumia kana mũirĩtu ũcio aheo indo kũrĩa aciarĩirwo nĩ mũciari wake mũthuri. Kũima mũirĩtu ũcio indo kwa cia ithe, cia baba wao, nĩ sheer nonsense. Nĩ kũmuma kĩhoto gĩake na kwagarara kĩhoto gĩake gĩgatiba kana kũringana na watho wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngũmũria atumia a Gĩkũyũ arĩa mũhikĩte na mwaumire kwanyu, cokai kuo mũgaĩrwo indo, mwĩna kĩhoto kĩu. Mũthuri, ũkĩgĩa ciana, wagĩa mũirĩtu ũkamenya nĩ akagaya, ũkĩgĩa mwanake ũkamenya nĩ akagaya. Koguo indo ciaku ũgaciatũra na thanju ũtare ndũrĩ na irĩtu, wĩna ndũrĩ na irĩtu na anake, wĩna ihĩ theri ciothe na mũirĩtu no kĩheo nake. Mũndũ no aga indo na ũrĩa aciara ciana, tuge ũrĩa mũkũrũ wa gatagatĩ na kĩhinganda. Kaingĩ he handũ hakoragwo na gathĩna. Kana ũgayaga equally? Ta rĩu rĩ, he indo iria, he indo cia rĩrĩ, he indo cia kũgaĩrwo nĩ mũciari waku, he ũrĩa ciĩtagwo, na he indo cia gwĩthũkũmĩra. Indo cia kũgaĩrwo nĩ mũciari waku wagĩrĩire gũcigaĩra ciana ciaku equally. Indo iria ũcokete ũkemathĩra rĩ, icio no ũgaĩre ciana ciaku kũringana na ũrĩa ũkwenda. Ũrĩa ũkwenda, ĩĩ. Ta rĩu niĩ ingĩkora kĩrĩa ndaheirwo nĩ baba rĩ, kana angĩkorwo baba nĩ akahe kĩndũ rĩ, ciana ciakwa ngacigaĩra equally, irrespective kana mũndũ nĩ aragũtĩaga kana ndaragũtĩaga. No nginya ũmũhe kĩndũ. Ũmũgaĩre, ũmagaĩre ciothe ũigananĩtie. No ici ciakwa cia gwĩthũkũmĩra rĩ, tũu nĩ twaku, no ngaĩre ciana ciakwa kũringana na ũrĩa ngwenda. Okay. Ngĩciria, ndiũĩ kana nĩguo kũrĩ. Ona nĩ hau ndĩ. Haya, rĩu rĩ, wanyitwo ũkĩiya hau mwena-inĩ, you are on your own. We wenda kũiya no wanyitwo wĩ wika, na ti rũrĩrĩ rwa iya, na ti thirikari ya iya, nĩwe. Ũcio mũkana wauma gwĩ President William Samoei Arap Ruto. Waiya Kamau, nĩwe Kamau, ti Gĩkũyũ. Na ti rũrĩrĩ na ti thirikari ya iya. Ĩĩ, nĩwe. Ndũkuga gũtikwĩrwo atĩ thirikari nĩ corrupt nĩ ũndũ wa Kamau nĩ aiya. Nĩ Kamau aiya, na Kamau nĩ athiĩ nĩ atwarwo igoti-inĩ e wika. Ĩĩ, na Kamau tũrahũthĩra ngerekano, ithuĩ tũtiiyaga, no rĩtwa tu twahũthĩra. Kamau ti mũici, ndaiyaga kĩndũ, ndarĩ ehutĩria kĩndũ. Page 7, thirikari nĩ ĩrageririe mũno gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ nyũmba, na andũ ti ta marĩ maranyita ũhoro ũcio. No twaũrora ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, tũtikũcokera, no atĩ ndĩgũkorwo ĩ voluntary. Nĩ ndeto iratũma andũ ma magagae, andũ ti akenu. Matirawamũkĩra wega. Tũthi page 8. President arerwo nĩ mũtumia wĩ haha wa Kenya Land Alliance atĩrĩ, ndũrĩ na mahinya ma kuoya hinya wa National Land Commission. Nĩ arĩ gakuga kũrĩa Isiolo atĩ ũhoro wa mĩgũnda, kũrora mĩgũnda, kũrĩha mĩgũnda, no ririkana ũrutwo nĩ Ministry of Lands, wĩra ũcio ũtige kũrutwo nĩ National Land Commission. Ndũ arerirwo haha president Wĩra ũcio ndũrĩ na hinya waguo. Ĩĩ, ndũrĩ na hinya wa kuga ũguo kana president. Ndũngĩtũtunyũkithia mahinya mau twĩ ta Land Commission. No ũraria ũguo nĩ Kenya Land Alliance CEO. Hau kĩanda rĩ, ũngĩthoma rũgano rũu wakua ngoro. Atĩ kahinda ka mĩaka 3 ĩgũka, twĩnyitie mũthiori, No wa- twĩrũmie rũrigi nda. No watwĩra ũguo. Nĩ mũnyabara wa maminista ũgwĩtwo Musalia Mudavadi. Handũ atũmĩrĩrie, ta thoma atĩ brace yourselves for 3 tough years, Mudavadi wants Kenyans, surely. Mĩaka 3 ĩgũka, Kenya nĩ tũkũumia mũno. Handũ atũmĩrĩrie atwĩre no gũkwagĩra, nĩ kũraurire, nĩ mũkuona gĩa kũrĩa, nĩ ũtũũro nĩ Ndĩrona ta ũrĩa yandĩkĩtwo no nĩkĩ kĩratũma ndore TV-inĩ, tondũ ndĩrona ta harĩa yandĩkĩtwo ũndũ ũngĩ gũkĩra ũrĩa wandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ. Yandĩkĩtwo ũũ, brace yourselves for 3 tough years. One one. Akĩrĩ ũndũ ũmwe na Nĩ gũtũhe mũkana. Ini nĩ atũka nĩ handũ atũmĩrĩrie atwĩre nĩ gũkwagĩra, nĩ kũraurire, thirikari ĩreka ũũ, rĩu nĩ gũtwĩra atĩ Twĩharĩrĩrie, mĩaka 3 ĩgũka nĩ gũkorwo ĩ mĩritũ mũno. Nĩ maica nĩ mekũritũha thĩinĩ wa mĩaka 3 yũkĩte. Ũguo nĩguo mũndũ wa thirikari aragia. Ai. Handũ atũhe hope, atũhe mwĩhoko. Ndakũria hĩndĩ ciothe ithuothe, Kamau, na gĩkĩ nĩ kiugo tũkũnyita wende kana ndwende. Everyone, tomorrow, when we talk about tomorrow, we are poor. Nobody has ever seen tomorrow apart from God. Ta rĩu baba wanyu kana mamu wanyu angĩũka kwĩra mũkũhũta mũthire, na nĩwe mwetereire amũrehere irio rĩ, amwĩra atĩa? Onake ndoĩ rũciũ. Mũkũhũta ekuo. Mũthire. Ngai e gĩtĩ-inĩ. Ta rĩu ndĩrathire ndĩrarora na nĩ wega na Twambe tweri Ngai. Nona kuona kĩmera, Kamau. Ngai ena mahoya maingĩ mũno mera-inĩ. Andũ a Ukraine nĩ maramũthaitha mũno. E mwena ũcio. Ndĩrathire ndĩrarora, ndĩrona mbembe nĩ cianjia gũthuka, ndĩrera Ngai nĩ wega. One. Kwĩna no gũthũke mũno na kũritũhe, no Ngai ndariganagĩrwo nĩ andũ ake. Handũ atũmĩrĩrie nĩ gũtwĩra atĩ Nĩ kũnyitanu, Kamau, na na nĩ thĩ yothe. Tũthi page 24, kwanyitanire tene. Ndĩrerirwo Amerika maragũra Amerika Page maragũra 24. Page 20. 4. Page 4, page 4. Ndingĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ. Page 24 nĩ hondi. Wega wetia gĩkĩ, ũgetia gĩkĩ, icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku, ndaciarirwo nĩ baba rĩngĩ. Nĩ Safaricom ĩrenda kũgayanio Mpesa, Mpesa ĩthiĩ ĩtuĩke kambuni ĩngĩ. Gũtuĩke kambuni ĩtagwo Mpesa na ĩngĩ ĩtagwo Safaricom. Ĩĩ, nĩ kwĩna andũ marenda ũguo, no nĩ marerirwo mweka ũguo mũkũrehe hathara na mũkuongerera magoti. Tiganai na Safaricom. Niĩ ndimenyaga nĩ kĩ yũragio. Tondũ nĩ yabaurire mũno, nĩ yathire mũno. Is my success Yakĩdominate. Is my success a problem to some people? Ta ũrora media guo yũkaga namba ĩmwe wetu kũrorwo maũndũ mothe, is it a problem? Kwĩ andũ mataiguaga wega. Nĩ thĩna waku. Kwĩ andũ maturagwo, kwĩ andũ mangiuga ibindi cia hũrani ituĩke Kamau tũrendio. atigage gũka rũcinĩ. One cia hũrani ituĩke tũ station. Atĩ Inoro rũcinĩ ituĩke Inoro na rũcinĩ. You see, rĩu marauga atĩ Safaricom kwa voice na kwa Data. Data ĩyo ĩkorwo ĩ kambuni ĩmwe, kwa mbeca ĩkorwo kambuni cieheranio. Mweka ũguo igoti rĩrĩa mũkũrĩha na maũndũ tũtige kũritũhia ũtũũro ningĩ. Is it a problem? Is it a problem Kamau success ya kambuni? Thiti angĩ makĩgeria gũcaria nĩkĩ magĩrĩire gwĩka. Mũndũ ũrĩa ũregirĩtaga thoko rĩmwe nĩ augaga ũyũ nĩ aradominate anga kĩ rĩu rĩ niĩ ndiũ maraũria Safaricom kĩ. Ta rĩu rĩ wathondeka kambuni yaku wagĩre rĩ ũrĩa ũngĩ yathũkia yake rĩ ĩno ya faulu rĩ ũramĩpanish nĩ ũndũ wa ũyũ kũremwo. Caria gap. Thiĩ ũrore Safaricom nĩkĩ ĩtareka, ũcarie gap ĩyo, thiĩ ũcarie bengi ĩrĩa nene nĩkĩ ĩtareka, nawe ũcarie ũthondeke kambuni yaku. I think that's the best way to do it. PricewaterhouseCoopers maruta wĩra ũrĩkũ wa audit? Gũthuthuria. Maraugire wona mwagayania Safaricom mumenye mũkũ attract 30% income tax. 30%? Income tax ĩrĩa karĩhwo nĩ ũndũ wa gwatũra nĩ Safaricom. We? Why? Nĩ ihenya rĩrĩkũ rĩrĩ? Ĩrorio kĩ? Yani kĩndũ kĩrĩa kĩega, yani karĩa twĩtĩaga nako. Gĩkũrĩire. Ona karĩa tũretĩĩa nako. Haya, mũndũ gwĩtwo Dr. Githai aranjĩra, I agree with Kamau. Thirikari thaa ici ti yakwamba gũtwĩra atĩ nĩ kũũru. Nĩ tũhe mwĩhoko. Nĩ twĩre nĩ kũritũ no he ũndũ ĩreka. Nĩ tige gũtwĩra twĩnyitie mũthiori, nĩ tige gũtwĩra twĩohe rũrigi nda. Prime Cabinet Secretary kwĩra andũ atĩ brace yourselves for tough times for 3 years. Njoroge mĩaka 3 nĩ ũrerwo. Na twarĩtwo mwaka ũmwe. Nĩ njiguaga kĩrĩkanĩro-inĩ. Twarĩhetwo thikũ igana. Kĩrĩkanĩro kwĩ mũnabii werirwo ere andũ atĩ nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3. Nĩ gũkũgĩa kĩ? Ng'aragu ya mĩaka 3. Nĩu angĩ agĩtwĩra kwagĩa ng'aragu ĩno ya mĩaka 3 rĩ gũgũcoka gwĩke atĩa? Angĩatwĩra atĩrĩrĩ thirikari rĩ nĩma nĩ kũritũ nĩ gũgũkorwo gwĩ kũritũ ĩ, what are you doing? What are you doing? Nĩ ta mũciari, ndakũhe ngerekano ya mũciari ainũkĩte hwaĩ-inĩ akera ciana inyuĩ mũkũhũta mũthire. Hwaĩ-inĩ baba wanyu ainũkĩte. Wera ciana atĩa? Ciatinda igwetereire irĩe. Kamau ũkore ciana ciaku mũciĩ thaa icio ciĩre atĩrĩrĩ nawe mũkũhũta mũthire. Ũramera atĩa? Na we niwe marorete igũrũ, we niwe maheaga irio. Nĩ hanyitanu. Ithuĩ tũrorete thirikari igũrũ. Rĩu kwĩrwo atĩ mĩaka ĩngĩ twaheo rĩu ĩtatũ twakorwo tũgĩthurana. Tiga 3 tũgakorwo tũgĩthurana. No ũngĩhota angĩkorwo mũndũ araikara wiki 2 agakua kũrĩa Shakahola, ti wiki 2 thikũ 2 agakua nĩ kũhũta rĩ, mĩaka 3. Gatũrĩkĩrie niĩ ngũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Ann Kamunge tũkĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ ngwaria cia Nyandarua gwitũ tũtihũtaga. Twĩna irio. Mbeca nĩcio tũtakoragwo. Good. Says Kamau.